ndereti-inĩ itũ ĩrĩa tũkoragwo nayo ndurumeni matũra-inĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ deadline ya mbeca iria ngũrũ noti ya ciringi 1000 ĩrĩa tũratanya gũkorwo ĩkĩrĩka mũico-inĩ wa mweri na kwambĩrĩria 1st of October gũtigakorwo kwĩna noti ĩno ya ciringi 1000 na ngona andũ nĩ meharĩrĩirie na njĩra nyingĩ. Ndonire kĩrabu kĩmwe gĩgĩta igongona mũgithi wa kugĩra mbeca ngũrũ kwa heri takĩo kana nĩcio igakorwo ikĩcuo kana igĩka atĩa ndiramenya. Na kwaranĩria ndeto ĩno twĩna Zack Ngugi, ũhoro waku my brother? Mwega muno. Karibu tena. Ndakuona ringi. Ndĩ haha ya tũrathiĩ tũkĩaragĩrĩria o ndeto iria ciĩgiĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Ndaigua andũ mareka kĩrĩa pate ya kugĩra pate ya kugĩra mbeca kwa heri. Akenya anga nĩ macaragia karizoni ka kũgĩa na pate. Aga nĩ twendete pate mũno. Twendete pate kũrĩanĩra, kũnyuanĩra, gũkenanĩra na kũ dance. No na tũbeca. Ona tũbeca. Titũru. Tondũ no agakĩreherwo. Good. Koguo we mũndũ ũcio biacara-inĩ. Biacara-inĩ nĩ gwetha aretha. Nĩ ngatho ũhoro wa matukũ. Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Ona matũra maitũ nĩ mega. Kũrĩa gwitũ Gĩkira nĩ kwega. Na nĩ ndĩronire bara ĩrĩa ndũraga njugage thondeko tũtige gũthiĩ na gambuti rĩu nĩ njite mahiga nĩ kũmondwo maramondwo. Na twakorwo na rũgano rũu ĩmwe kwa ĩmwe tuma na Wambui wa Mwangi no hega section gatigarĩte mita 800 na tũga nĩ tũgũtindĩka nĩgetha ingĩre nginya itũra rĩu. Thank you. Now Central Bank of Kenya nĩ yaugire ũhoro wĩgiĩ kũnina mbeca na nĩ tũĩ aingĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ikinya rĩrĩa kinyũkirio nĩgetha arĩa makĩhithĩte mbeca na makonia makorwo magĩcicokia arĩa iria ciikaraga mũciĩ tondũ nĩ kwarĩ na feeling ĩyo kwĩna mbeca itaramenyeka kũrĩa irĩ. Nĩ ũrona ta ikinya rĩrĩ rĩkũhotanwo wona twaingĩra deadline ĩno ya kũhũthĩra noti ya ciringi 1000? No tuhũthĩre example ya gũkũ hihi ũrĩa tuonete so far na tuhũthĩre example ya andũ arĩa angĩ marĩ mageria. Hihi no nĩ ngũkũhe example ĩmwe tũgĩthiĩ na mbere. No kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire Central Bank kana thirikari yone nĩ wega kweheria mbeca ici. Namba ĩmwe nĩ ũndũ wa mbeca ciĩtagwo illicit money. Mbeca ciho citaingĩrĩte financial system koguo itingĩkombithio na itingĩruta wĩra thĩinĩ wa financial system. Nona nĩ ta kũrairwo itira circulate nĩ kũigwo cigĩtwo handũ cietereire gwĩka wĩkinaĩ. Nĩ kũrĩ mbeca ta rĩu cia terrorism iria ciendio makara na drugs na nĩgetha ciũke ihũthĩke terrorism-inĩ. Na no gũkĩrĩ criminal money. Andũ maiyire mbeca kũrĩa maiyire magĩthiĩ magĩciga tondũ mangĩcitwara bengi nĩ mekũmenyeka nĩo mekire atĩa nĩo maiyire. Na icio no ũgwete iria ciyagwo mabengi-inĩ, iria ciyagwo gwa Securico, iria ciyagwo gwa thirikari nĩ ũndũ wa corruption. Icio nĩ mbeca ingĩ. Na nĩ gũkorwo na mbeca ingĩ rĩu ici cia drugs na cia money laundering. Ingĩ mbeca ciumĩte na nja cigoka cigaconvertwo kũndũ kũingĩ. Cigaconvertwo ikoima dollar na euro na mbeca icio ingĩ igatuĩka Kenya shillings. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, noti ĩno nene rĩ nĩyo mũndũ ahotaga kũnyita na njĩra hũthũ tondũ rĩu matano mbeca icio itigũgĩtuĩka bulk mũno. No wĩna ngiri no wanyihia nginya size ya mbeca ĩrĩkũ ya mbeca ĩyo. Nĩkĩo ngiri ĩrendagwo mũno nĩ mĩkora tondũ nĩ hũthũ kũrĩha na nĩ hũthũ gũ-transact. Rĩu thirikari ĩgĩikara thĩ ĩkĩona atĩrĩrĩ nĩgetha tweherie ũhoro ũyũ wothe wa terrorism rĩ na drug use rĩ na illicit money rĩ, reke tweherie noti ĩno nene. No ici ingĩ nĩ igũthiĩ na mbere na na gũ-circulate cirĩ o hamwe. No ĩno nene atĩa yeherio na makĩheana deadline. Kwĩ mabũrũri manoiga makaheana deadline ya thikũ ĩmwe. Koguo ngoro uma nacio ũcioe thaa icio ũcitware bengi. No andũ aingĩ nĩ mekũremwo. Gũkũ at least tũkĩheo mĩeri ĩigana na nginya rĩu 30th of mweri ũyũ. Ũguo kuma hau rĩu noti ĩrĩa nene ya ngiri ĩgũkorwo ĩ souvenir. No ũmĩigire rĩu wonanagie nĩ kwarĩ kĩndũ ta kĩrĩkũ. Kĩndũ ta kĩu. Otherwise ndĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka illegal tender. Gĩthũngũ-inĩ maugaga demonetization. Atĩ mbeca ĩyo rĩu nĩ yatiga gũtuĩka mbeca rĩngĩ. Rĩu nĩ iratathi rĩa kawaida. No wakie mwaki na no wĩige souvenir. Ũmĩcurie harĩa ugaga mbeca iria ciahanaga ũũ. Ta ũrĩa tuonaga gaciringi keho karĩ ga Queen karĩ na ihoro gatagatĩ. Tondũ gatikĩhũthĩkaga rĩ nĩ ka demonetizirwo rĩrĩa kwagĩire mbeca. Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa ma promptire thirikari gwĩka ũguo.
nigetha magerie gu control na gucokia mbeca ici iria hihi njega tondu kuri ona andu ririkane ma evindaga kuriha magoti na njira ya kuiga mbeca muciĩ we endia kĩrĩa endia handũ ha gũtwara bengi tondũ nĩ aramenya bengi kwĩ magoti marĩhagwo rĩ nginya excise duties akaiga mbeca muciĩ ũguo thirikari nĩ ĩrageria kũrora nginya andũ arĩa marĩrĩhaga magoti thutha ũyũ rĩ nĩ mekũingaingĩha tondũ mbeca nĩ ciacoka thĩinĩ wa financial system na nĩgetha gũtige gũtuĩka gũtirĩ na mbeca bengi itirĩ na mbeca cia gũkombithia andũ rĩu githĩ citigũgĩcokerio na ũgĩtara financial system ũririkane ũratara nginya iria ci thimũ-inĩ iria ima bengi icio ciothe tiga rĩu iria i muciĩ citarĩ converted no ũngĩkorwo wĩna mbeca muciĩ iria njerũ ngiri ici njerũ na by the way nĩ hũthũ mũno gũkua ngiri ĩno njerũ nĩ ũrakua mbeca nyingĩ mũno na ndũigue cina thĩna tondũ nĩ noti nini na nĩ hũthũ koguo rĩu nĩ ũgũkua mbeca nyingĩ itarĩ na ũritũ mũingĩ. Good. Kahinda-inĩ gaka tondu ndereti ĩno nĩ tũramĩtheremia kuma kaunti nginya kaunti ĩrĩa ĩngĩ ndĩrenda gũthiĩ nginya kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa Wahu wa Ngũgĩ arũgamĩte standby onake kũgweta ũhoro wĩgiĩ mbeca ici ngũrũ na mbeca ici njerũ. Wahu wa Ngũgĩ. Nĩ ngatho Njogua Njoroge na nĩ ma tũkĩrĩ gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ tũkĩmenya ũrĩa mũingĩ ũreciria ũhoro wĩgiĩ noti ĩno njerũ ĩragĩũka na kũnina ĩno ngũrũ kana hihi nĩ gũkorwo ĩgĩkĩhutia biacara na njĩra nene. Ndĩna atwarithia a ngari cia ũkui wa matatũ atumia a M-Pesa marĩ o haha na ahũri biacara matiganĩte makĩrĩ o haha na tũgũkorwo tũkĩigua ũrĩa mareciria na tũkwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha. Hihi nĩ ũreciria atĩ noti ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtũma biacara ĩcoke thĩ kaunti ya Nyĩrĩ na hihi we nĩ ũcenjetie noti iria ciothe wĩ nacio? Niĩ ciakwa ndirĩ na kĩndũ itacenjetie ciothe na mbeca ikwenda ihingwo biũ na kuburi na iria irĩ bũrũri wa njarĩ mabũrũri mau mangĩ matũteithĩrie mbeca ici itigoke na gũkũ irĩ madora tondũ nĩ ikũgũithia uchumi wa Kenya no gũkũ atĩ mbeca nĩ ciahingwo wakati ũrĩa waraheanĩtwo gũtirĩ handũ irĩ tũ affect na biacara citũ tondũ kone ira tũ affect tũngĩ affectirwo tene mbeca matigetĩkĩrio macingĩrie gũkũ tondũ nĩcio igũka gũtũnyarira. Thengiũ mũno na hihi tũkĩarie nawe we wa matatũ hihi nĩ ũreciria atĩ noti ĩno njerũ nĩ gũkorwo ĩgĩtũma biacara ithiĩ thĩ na njĩra nene? Hakwa marĩtwa njĩtagwo Mwai na njuge atĩ noti ĩno njerũ nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra ici njerũ ciothe ciambe ihingwo biũ nginya iria ciothe irĩ icio ciĩ mabengi icio andũ marerwo matware bengi-inĩ rĩ ciambe cieherio biũ nĩgetha tũkorwo uchumi tugaga gũtirĩ noti ĩra affect wĩra tondũ wĩra ũrĩ o kawaida tiga no ũkorwo wĩ thĩ hanini rĩ wĩra ti mũru. Ũrenda kuga atĩ noti ĩno njerũ ĩna circulation gũkũ Nyĩrĩ? Circulation wa noti ĩno njerũ gũkũ Nyĩrĩ nĩyo nyingĩ kũrĩ ĩrĩa ngũrũ koguo andũ gũkũ Nyĩrĩ nĩ macenjetie mũno tiga no ĩrĩa ĩngĩ ngĩenda tũrorerwo mũno rĩ nĩ no tũrareherwo fake ya ciringi 50 na ciringi 200 ici njerũ icio no cio tũngĩenda tũrorerwo nacio mũno no ici ingĩ cia ngiri rĩ nĩ njega. Na tũkĩarie na mũthuri ũngĩ wĩ haha na rĩngĩ we hihi nĩ ũreciria atĩ circulation ya noti ĩno njerũ nĩ gũtũma biacara ĩcoke thĩ kana hihi biacara nĩ gũthiĩ yambatĩrĩte? Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Mathenge na mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ mũhũri wa biacara gũkũ Nyĩrĩ no njuge gũtirĩ ũndũ noti ĩyo njerũ ĩyo ngũrũ ĩngĩ ĩkũ affect biacara tondũ na rĩu ndekĩa no niĩ ngeretie gwetha noti ĩyo ngũrũ nginya ndiramĩona handũ gũtirĩ handũ ĩroneka na nĩ mano makenie ndingĩigua atĩ nĩ ngũhingĩrĩrio na mbeca icio koguo niĩ ndingĩenda kũigua nĩ gwĩka atĩ tondũ niĩ ingĩhingĩrĩria anga no make mũno njiguĩte atĩ ngiri nĩ yorĩra. Ũrenda kuga ndũrĩ na mbeca ndũrĩ na ngiri ĩrĩa ngũrũ? Ĩyo ngiri ĩyo ngũrũ na ndingĩenda kũmĩigua handũ ndirĩ nayo. Thengiũ. Na hihi we mũthee wĩna noti ĩrĩa ngũrũ na angĩkorwo wĩ nayo rĩ ũreciria kũmĩcenjia rĩ tondũ by Monday ndũgakorwo nayo reke ngũnyitĩre? Atĩrĩrĩ niĩ noti ĩyo ngũrũ rĩ ndirĩ nayo no thĩna ũrĩa ũrakorwo harĩ noti ĩyo ngũrũ rĩ sorry kajoke wetwo makochitwo gĩcanga wa mbuthia na noti ĩyo ngũrũ rĩ nyita niĩ ndirĩ nayo na nĩ yakorwo ĩna thĩna gũkorwo mũrarĩ nayo tondũ rĩu wakorwo ndĩ mũbiacara kana ndĩ mũndũ wĩna mbeca na njĩra kwenda kũgũra kĩndũ harĩ na noti ĩyo rĩ nĩ ĩraregwo nĩ araingĩthie kũgũra kĩndũ harĩ yo koguo noti ĩyo rĩ nĩ kwenda gũkĩrorwo wega mũno makĩria tondũ ndakũhota gũkũ Nyĩrĩ rĩ aingĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo macenjetie rĩu ĩyo njerũ rĩ nĩyo ndĩrona gũkũ ĩkĩruta wĩra
no nä kå igiroka icio cia mä themba ä yo ya ngiri iratuä ka nä bä ki irorwo må no tondå nä kå iroka irä bä ki nä getha wä ra hota kå rutä ka nayo. Njogua Njoroge njĩtĩkĩrie Njeri na mũtumia wĩ haha M-Pesa-inĩ. Hihi we wĩna M-Pesa nona noti ĩno njerũ ta kana hihi nĩ ũrĩ ũrahĩngĩcwo nĩ mũndũ na noti ĩno njerũ? Ndirĩ ndĩrahĩngĩcwo no ndĩroria date 30 ikorwo ĩrĩ mũico. Na hihi na mbeca kũrehwo nĩ cicokete thĩ kana wĩra ũrĩa ũkoragwo? Mbeca ngũrũ nĩ icokete thĩ tondũ tarĩ wiki o yothe ndinauma nyonete ngiri ngũrũ. Thengio. Njogua Njoroge nĩ wakĩigua gũkũ noti njerũ noyo ĩraria na matirakĩenda gũkorwo na noti ĩno ngũrũ, koguo nyambe njokie mwaro kũrĩ we tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ihinda itarĩ haraihu. Reke njigĩrie ũrĩa andũ gũkũ marakiuga gũcoka nyitanĩre nawe kahinda gatarĩ haraihu. Njogua Njoroge. Thank you. Ahua Ngugi ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Acio nĩ mebangĩte matigũtigĩrĩrwo kana matigũkorererwo na ciringi ĩyo ya ngiri ĩmwe, noti ya ngiri ĩmwe ngũrũ. Ona ithuĩ kũingĩ kũrĩa ũrathiĩ ATM-inĩ ũrakora, ona waingĩra ATM-inĩ ũrakora no ici njerũ. No uge kana kũringana na riboti ĩyo watũhe tũkĩambĩrĩria, nĩ tũkuona kaũndũ ga gũcenjia ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũthiũrũrũko wa mbeca nĩguo circulation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya thutha wa kwanjĩrĩria 1st of October? Ũhoro wa ATM na bengi tondũ ona niĩ my personal experience wathiĩ kũruta mbeca bengi na ATM-inĩ marakũhe mostly ngiri, noti ya ngiri. Koguo angorwo kũruta ngiri 10 ũgũkorwo araheo ngiri cirĩ o cirĩ 10. Hatirĩ handũ maramba gũgwĩkĩrĩra 500 hatagĩkorwo na change rĩu ĩkorwo hauma na 700 ngiri 10,700 ũgakĩneo 5 na merĩ. No kaingĩ maramba kũ disburse ngiri tondũ ririkane rĩu rĩ ngiri ĩno nĩyo ĩra demonetize na nĩ yagĩrĩire gũkorwo in circulation ciganaine. Ĩtondũ nĩ kũrĩ the number, Central Bank nĩ moĩ the number of 1,000 notes iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio ci in circulation 5 na 50 ũguo nĩ makoragwo moĩ. Koguo no mũhaka magerie gũci balance nĩgetha rĩrĩ kĩũria kĩu woria rĩu gĩcokere hau kana nĩ ikũ affect circulation kana nĩ ikũ affect biacara tondũ cingĩnyiha na indo iria irendwo kũgũrwo cingĩhe mathogora ma indo nĩ gũthiĩ mathiaga igũrũ. No mbeca cingĩingĩha, I mean ndauga opposite, cingĩnyiha mbeca ici na indo cingĩhe indo mathogora nĩ kũgwa mekũgwa. No mbeca cingĩingĩha na mĩrigo ĩkorwo nĩ mĩnini arĩa mĩrigo mekwendia goro nĩ ũndũ wa watho wa demand na supply. Ũguo thirikari no mũhaka ĩgerie kũ balance mbeca iria igũkorwo in circulation. Nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndĩciragia niĩ na mathabu makwa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na birioni ta 600 cira circulate at any single time, both rĩu cash na thimũ-inĩ iria i mũhuko na iria i thimũ-inĩ. Icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩcakĩrwo nĩgetha rĩrĩ ndakũrutĩra wĩra rĩ ũkona gĩa kũne, ndathi kũgũra mũrigo rĩ ngona gĩa gwĩka atĩa gĩa kũrĩhana. Ĩyo noyo balance tu ĩrĩa ĩrabatarania. Gũkũ kũngĩ tondũ rĩu mbeca nĩ cigũcoka thĩinĩ wa financial system rĩ rĩu nĩ thirikari ĩikare thĩ na mabengi marĩrĩrie ũrĩa rĩu mabengi namo mekũrelease mbeca irĩkũ, mekũrelease mbeca icio in terms of loans kũrĩ private sector tondũ private sector noyo ĩhotaga gũthondeka mawĩra kana SMEs no mahotaga gũthondeka mawĩra. Thirikari thaa icio na ndĩrandĩkana yatigire kwandĩkana ihinda inene mũno ithiru mandĩkaga tu kũrĩa essential ũyũ ima hagakĩrehwo replacement but otherwise nĩ mahingĩirwo kwandĩkana nginya na World Bank. Ũguo rĩu andũ arĩa mangĩtũthondekera mawĩra twĩ ta bũrũri-rĩ nĩ SMEs na othe me private sector kuma Nyamakĩma nginya kũrĩa corporate Safaricom. Acio no andũ arĩa mangĩhota gũthondeka mawĩra. Koguo rĩ nĩ magĩrĩire makorwo mena access to this money iria igũcoka nacio icio ingĩ cia itoire ciũre. Na gũgũthiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ ciringi ya Kenya tondũ demand ya dola tokorwo acio menacio nĩ megũthiĩ gwetha dola makĩria, demand ya dola ĩkorwo ĩrĩ igũrũ, koguo value ya Kenya ya ciringi ya Kenya ĩkorwo ĩthĩ na yakorwo ĩthĩ kũrĩ mwendia wa macani nĩ agũkorwo agĩkenera, no mũndũ ũrĩa ũrarehe indo kuma nja nake akorwo agĩkaya. Nĩ gũthiaga ũguo. He mũthuri wa gweta kuma Nyeri County auga ũhoro wa mbeca nginya dola icio iroima na nja rĩ tokorwo nĩ gũcenjio cigĩcenjetio. Kũrĩ o andũ njũĩ magĩcanũkire hihi magĩtwara magĩcenjia mbeca magĩciga in dollars which is
which is true because kaingĩ mũno mũkorarĩ nĩ akoragwo mbere nginya investigator tondũ angĩaga gũkorwo mbere ya investigator nĩ egũkĩnyitwo ũguo no expect bado no gũkorwo na some illicit money in terms of rĩu dollars icio na euro icio na kĩrĩa no rĩngĩ itigũkorwo ciĩ nyingĩ na rate ĩrĩa tũrakĩrĩ ũguo thirikari no ĩkũgeria no ĩgeretie gũ control rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩgwĩkĩka rĩ niĩ ndirona ciringi ĩkĩ-affectĩka so far ĩthiĩte ĩ stable ndĩoscillate mũno ithiĩte ĩ stable koguo nĩ tũkũ expect hihi going forward kuma mweri ĩmwe gũtangĩgĩa na thĩna wa inflation ũguo ndakwĩra ĩgũkorwo gũtirĩ na mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo kuo thĩinĩ wa economy hau hihi nĩho biacara ĩngĩ-affectwo na nĩho hihi mathogora mangĩ-affectwo na nĩho tũngĩona ciringi ĩkĩgũithia value but so far so good signs ciothe ironania atĩ ũhoro ũyũ wa demonetization rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ successful na no tũhũthĩre example ya India ona rĩrĩa mekire ũguo although nĩ maugaga atĩrĩrĩ which is good to mention terrorism ndĩanyihire nĩ ũndũ wa kweheria illicit money no money laundering na tũmaũndũ tũtũ tũmwe twĩkagĩrwo mabengi na gũkũ kũngĩ nĩ twanyihire tondũ nĩ ma-insistire mbeca icoke thĩinĩ wa financial system within a very short time no terrorism maugire mationire yanyiha na economic growth nĩ yagũire na 2 percentage points mangĩkora magĩrĩirwo nĩ gũkora na 8% magĩkora marakora na 6% but it was all good tondũ within 2 years andũ nĩ mahotaga kũrecover ĩyo nĩ experience ya India koguo twahota gwĩkora in the same breath twĩkore hihi economy nĩ kũgwa hani nĩ ũndũ wa kamũcukacuko gaka karagĩire mĩeri ĩno andũ gũkorwo matarĩ sure na angĩgũkorwo menyitĩrĩire mbeca ndũĩ andũ matiendete change gũkorwo menyitĩrĩire mbeca metereire hihi kwahota kũgĩa na deadline kana extension hihi twahota ku experience kaũndũ ta kau maybe 1 percentage points tondũ ona tũtirakũraga mũno but going forward mĩaka ta ĩrĩ gũka rĩ nĩ gũkũgĩa na stability na nĩ tũkuona gũgĩkũra especially depending na ũrĩa tũgwĩka na maũndũ marĩa ngwĩraga ma stimulus na ũhoro wa mbeca kũheo private sector nĩ mabengi na hau nĩho gũkaga nĩ ũrona ta mbeca ikũingĩha nĩgetha ona twathiĩ kũgĩra ngombo thikũ ici bengi gũthiũrũrũkagia ndĩrakwĩra ndĩrakũhe no ĩgagũthiũrũrũkia mũno nginya ũkanoga ũgatigana nao nĩ tũgũkorwo liquidity ya mbeca thĩinĩ wa bengi nĩ gũkorwo kwĩna mbeca cia kũigana nĩgetha andũ no magĩre ngombo nĩ kũ improve no ĩkorwo hihi ĩtarĩ njiganu no nĩ kũ improve significantly tondũ nyita mbeca iria ciuma matress-inĩ rĩ nĩ ciacoka system-inĩ mbeca iria ciuma mũgũnda ikũhithĩtwo nĩ ciacoka kĩrĩa thoko-inĩ koguo bengi nĩ igũkorwo ciĩna mbeca cia kũheana rĩu ngwĩciria harĩa hagĩrĩire nĩ gwĩkwo rĩ economic council maikare thĩ marore nĩ atĩa mangĩka nĩgetha mbeca ici cina mabengi ciheo private sector nĩ ndĩraiguire ta private sector nĩ heangĩtwo mbeca although private sector yo yugaga ti njiganu he mũndũ ndinaĩtwo mũndũ ũrĩa mũnini ũrĩa wĩ Ngirogoni ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ thoko Limuru andũ acio rĩ matiraheo mbeca rĩu maoptaga gũthiĩ table banking makaopti gũthiĩ gwa Shylock makaopti gũthiĩ microfinance ũririkane andũ aya nĩ very expensive makĩheana roni ũkoraga andũ amwe nĩ maraheana nginya na 100% per annum interest rate no umenye ya bengi rĩ it's capped at 4% above area ya kĩrĩa area ya central bank no na tarĩ ũguo twĩ 13.5 14 which is good ũkĩheana mbeca korwo mbeca ikuo rĩu reke cia mbeca githĩ gũtigũthira weekend ĩno rĩu kuma hau rĩ bengi nĩ mekũrora liquidity how much money did we receive nĩ cigana iraingĩria thĩinĩ wa system nĩgetha rĩu marore mone nĩ cigana tũngĩhota kũheana gwĩ private sector nayo thirikari nĩ ngwĩraga nĩ yagĩrĩirwo ĩcirie ũrĩa ĩtegũkomba locally ĩrore nĩ hahangĩ tũngĩthiĩ twethe multilateral na icio ingĩ nĩgetha tũtige gũkomba gũkũ locally matiga gũkomba rĩ bengi tigakorwo na option tiga gwĩtĩra andũ mbeca na mũthenya ũrĩa ũkona makĩhũkũrwo nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa mahũka matuka-inĩ gũkũ nja nĩ tũrenda kũmũhe mbeca tondũ mena icio
na thirikari nĩ yarega gũkomba, and I think hau nĩho hateithirie bũrũri ũyũ gũkĩra na njĩra ĩrĩa wokĩrire naguo, tondũ nona nĩ wa broaden nginya tax base, andũ arĩa mararĩha magoti nĩ maingĩha, magoti makarĩhwo mbeca nyingĩ, waiga nĩ ũraka super highway rĩ, to gũgĩaka. Kaĩ ici mobile loans itakoragwo igĩtwarana na rates ici cia Central Bank, tondũ rĩu Kenya ithuothe tũihũrĩtio thĩinĩ wa CRB icio ititwarana ona ũkona bengi ici nene rĩ nĩ cingĩrĩte thĩinĩ wa tũrũni tũtũ. He mũndũ ũrathekagia he kambuni ĩmwe itagũgĩtinda ngĩgweta ya mũkombithĩirie mbeca ngiri 30 na he handũ oririo nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga akiuga nĩ mũkawa iyĩte. Tigwa kĩrandũrwo rĩ, kwani watu hawakuli kwa hoteli yako? It's so personal. Rĩu aranjĩrire atĩ nĩ ndĩraikirio gwa CRB. Na tũkumĩrĩra kũna mobile loans ici na kũrĩa twĩkire ũtuĩrio ũrekĩkire ũrerwo nĩ loans ici nĩ very expensive. Nĩ very expensive, nĩcio ndĩrakwĩra nginya ingĩ na 100% interest per annum. No rĩu nĩ tondũ hena loophole ya atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ makoragwo me rungu rwa Banking Act mararegulatwo nĩ Central Bank, koguo maraheana rũni kũringana na base lending rate ĩrĩa ya Central Bank. No ũgakora ta microfinance, na nĩ ndakwĩrĩte kũrĩ andũ hihi mekũgeria mbeca ici kũrĩa microfinance, ici ngiri ici cira demonetize. Magacioya magacitwara microfinance, tondũ kũu kũmwe gũtirĩ na regulations iciho cia kũripoti so strictly, na nĩkĩo matarũmagĩrĩra nginya capping, tondũ capping yarĩtio ũhoro wa commercial banks, ndĩaririo ũhoro wa microfinance kana sacco kana mobile applications. Rĩu hihi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ amend watho ũyũ, tondũ nĩndĩraiguire Jude Jomo akiuga nĩ ũkũrorwo rĩngĩ rĩ, onakorwo tutikweheria capping na njĩra nene rĩ, nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie mũno ũhoro wa applications ici, tondũ tarĩu KCB nĩ maingĩrire KCB M-Pesa, kwĩ M-Shwari, Barclays metimiza, M-Shwari ni ya CBA na Safaricom, Easy Loan, Equity. Na nĩkĩo tũreyũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, nĩkĩ kĩratũma nginya kwĩna capping, bengi no irathondeka billions, tondũ gũtirĩ mũndũ ndĩronire ya report less than 7 billion rĩ, maraciruta kũ? Rĩu githĩ ti kũndũ ta kũu? Number 1, collect to the government. Number 2, nĩ ũndũ wa these mobile applications, tondũ rĩrĩa mainstream bengi ciaga gũkombanĩra, andũ mathiaga gwĩ Shylock, na aya M-Shwari na KCB M-Pesa na kĩrĩa rĩ, ũngĩmarora wega rĩ, nĩ marathi makahanana na Shylock, especially tũtũ tũrakĩũria mũkawa ndũrarĩyo, nĩ marathi makahanana na Shylock, ũrĩa Shylock aiyĩraga TV yaku kĩroko na ndagerete handũ, tondũ nĩgetha gũgakinyĩrĩra atĩ nĩ gũgwĩkwo auction nĩ kũrĩ makinya marĩa makinyagwo nginya magoti-inĩ, nĩgetha mũndũ akaheo time ya gwĩbanga kũrĩha. Anyitĩrĩra hau nĩ ngwenda kũmenya, tondũ noguo tũroranagia rĩu, tondũ nĩ twatwarwo CRB rĩ megwĩka atĩa, tondũ ũcio rĩu makĩndware gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ. He thimũ ndĩrenda kuoya. Hello Ngogi Njoroge ya Nyawĩra. Ũhoro waku? Ũrote mwĩrĩ na mũhecimiwa. Tũtirĩ na ũru. Ira kwaranĩria ndakorwo ndacoka nyũmba kũiga nĩguo nĩ kĩndũ. Akorera ndereti. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũrie mũhecimiwa atĩrĩrĩ. Arĩmi a macani hĩndĩ ya Kĩbakĩ rĩ, gwathiĩte gũgatuĩka nginya mararĩhwo bonus na ciringi 67. Rĩu ona marĩrĩte angĩ nĩ macani maramũria. Andũ aya itũ twathurire Gĩkũyũ gĩkĩ na nĩguo marĩ aingĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwara kamũcaada gagũteithia biacara ya Mũgĩkũyũ. Rĩu ũngĩthiĩ makĩmana wĩ mũthuri nĩ ũraingĩranga mũno. Andũ aitũ nĩ mahingire mawĩra makĩinũka. Na rĩu ndĩ makanika, ithuĩ cuma cia sekendi nĩ cituoyaga. Tondũ ti andũ aingĩ mehotagĩra gwĩthiĩra nduka kũgũra cuma njerũ. Aya mahetwo ministry CS nĩ wa mbere kũrũgama na kũninĩra biacara icio cia cuma cia sekendi. Wabunge aitũ tũtirĩ tũraigua mamoboraicĩte matware mũcaada atĩ nĩ marateithia Wanjikũ. Iga siasa tũraigua tũkaigua. Njogu no tũrĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgacoka harĩa warĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ, tondũ manĩ tũthirire. Ta rĩu ũngĩũka bypass marori maiyũrĩte haha.
gutire wira nitagwatigire gwakwo hindi ya Kibaki Njogu ni ndeta makanika ungenjitirio 5,000 ndingecokire nyumba ingecokire muhuko wakwa kunengere ici riu marathuthuria riu ni Biblia yoria mekuongerera Wanjiku murigo yoria mekuruta cio kuruta uthuririe ati tondu ta Gikuyu ni kininirwo biacara cia Gikuyu ni ithirire uthuririe ati makoragwo kutukihinyiririo tondu ni tugithirire na twiragwo tumire thuraku tuone kana ni tuguteithika gutire kamucwanda matwaraga tariu he mathukuru muronaniriirie haha miatuka irorete kugwira ciana amori atiriri kana megweterera thukuru ta icio igwe nigetha igathario tondu ni Mugikuyu riu ndena mumuteteri tukiaria manjo gutiga riu ni tawe turona ukingire matura-ini na ni wekire wega ni kumehereria ite kuu studio ukamarehe kuria mari nigetha mone matiri wira marutaga Njogu ni maithuita Gikuyu tutikenete matukiaria maturi hinyiriku bururi uri ugacoka haria wari hindi ya Kibaki kiuria giakwa ni kiu haya thengio muno thengio tidia wega ai itakiwe agiko ni kwenda kunyitanira na ithui na turarora uhoro wigie uchumi ndo Zaki ni uhoro wa uchumi ni ndimwitaga agatuthathaurira na nikio ndirenda ngikorwo wina kiurio ngienda kuria Mugi orkara ukwerwo atia oi ni urajigwa Mugi ndioria atiriri arutatu tire na urwe ndioria atiriri Pia yumete njerore ina maundu thirikari ni gukira andu megie maruri tondu tariu ukikora tariu uria kuhana ri urimi munini thai ninanyita ndanakorwo akakire ya mundu ugwitwo Ngugi ekwaragia uhoro wigie mathina kana ni tugacoka riu we akorwo ena explanation nene muno igie mathina kahua majani tugoka gwa cuma nguru but bottom line ni uhoro wigie uchumi wa bururi witu kana ni ukwagira kana kwina hope maundu no magire tu kiu ni kia ndungu tu CRB tondu riu andu othe Kenya ona ndireraga turathekaga tukiaria ndeto iyo tureranaga kungirwo mundu wothe wina karuni ga kiria kiu icio mobile icio cia thimu tondu marakira makanjira ndungirira mbeca the online guo ni uria wina mbeca nyingi haha thimu-ini ati wanyonie kuria guothe mathiite mundu akioyaga riu mareranaga ati ungikinya Uhuru Park ati mero macemanie Uhuru Park hau noho huduma namba ingioerwo tondu ni haku ya Kenya othe mari mwena ucio gugwikwo atia tondu andu aingi ni aria marathie aka default guku akoya guku aka default guku CRB kou ni kiria ni top fan ta uria gukoragwo na top fan thini wa Facebook actually thina munene wa CRB okay kuringana riu ki watho ri ni tondu nduyu huthagira watho o uria wa records management kuga ati record yaku yaingira CRB ri ndingieherio miaka 7 itari mithiru koguo no ngiriha nituge ni wekirwo muthi urihe rucio ritwa riaku no ririonekaga CRB no riu murori agoro ni financial institution kana ni mobile application akirora ni arionaga we 00 ni ukriete no ritwa ni riaingirite ku at some point he handu waregire kuriha he handu kaingĩ ona rĩngĩ nĩ kũremwo nĩ kũrĩha tondu tariu kwĩ andũ makombaga akambĩrĩria biacara nĩ ũndũ wa economy ũrĩa hana rĩ biacara ĩkaga gũthiĩ ũrĩa arecirĩtie nĩ ona mandathi no uruge na mage rĩ kũringana na location yaku kana kũringana na dynamics cia mũtũrĩre andũ mage kũrĩa kĩ mandathi no amenya nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩha rũni ĩrĩa ũngĩremwo nĩ kũrĩha rĩ watho ugaga system igutwaraga ritwa directly thutha wa mieri 3 default 3 riu andu aingi magekora ku ona warikia ri umenye ni ugweterera miaka 7 nigetha ritwa rika drop according to records tondu ona tariu ugitara mathabu ugika audit ni wagirirwo kuigerekea ri records cia miaka 7 nigetha mangiuka ri no mathie na thutha makiroraga mathabu maku up to 7 years na gukuthutha na nikio riu watho uyu wekirirwo 7 years no ni ndaugite CRB ni yagirirwo erorwo ringi na ikororwo tu na njira ino ti tondu andu meherio maritwa mao no nigetha
uria yathondeketwo ikorwo igiteithiriria economy ri ituike niguo ereka tondu wira wayo wari atiriri walistwo haria ri kana waga kulistwo ri ugithi gukomba runi ni mari kuheaga tari points gugagituika mundu uri listitwo no arari hari ndahanaine no uri listitwo na ndarari ha mundu uri utalistitwo nake ri nena runi arari hari ndahanaine na mundu uria utakombete tondu uri utakombete ndoyo kana angikomberwo no arihe riu mwaheo points ri gugagituika uyu ena point nyingi gukira uyu interest rate yake ya gukomberwo mbeca ikanyiha kuringana na wega wake tondu ndari na risk no ndiari ate ya gukudina runi CRV hatiri handu yeritwo ate yoka walistwo ndwagirwo ni kuheo runi aca yari ya kuheana points gugakirwo point ici nicio we nacio kuguo we no tukuhe runi on this basis ukanyihirio point ciaku kana ikaingiha kuringana na uria report ya CRB rauga ningi uririkane kwi mundu listagwo ni undu wa ciringi 2 kana ciringi 1 na kwi mundu listitwo ni undu wa bilioni 1 andu acio eri gutiri hindi mangeiganana tondu uri ora auction ni undu wa bilioni 1 tari uguo ronire te cover ya mumia sugar ni KCB ri they are not talking of millions they are talking possibly billions nona ndungeiganania uria noyu tondu murimi munini ri ainge maristitwo ni undu wa magana na tukiri tondu na applications ici tikombanagira mbeca nyingi tucokerie ngugi kiuria kiria gia kahua macani mwira tugicokeria ngugi turenda guthie imwe kwa imwe nginya kuria mukurwe kuria tuma na wambui mwangi wa wokabi na ni wega Zak aumite o itura riu niki kirathie na mbere wambui mwena ucio Regio Jogu a Njoroge ni twacoka ringi ikereka ria keri bado turi itura riri ria guku mukurwe na specifically handu haretwo Gitiri thai ici tutigwaria cia barabara tugukorwo tukiaraniria imwe kwa imwe na aikari a itura riri magitwira uhoro wa mbeca ici turaciita mbeca njeru hihi cimahutitie na njira iriku kana hari mehithiire mukondoro-ini kana hari hihi nao matakiri maracihutia na igukorwo cikihutia economy kana utonga wa bururi uyu na njira iriku ndenda twaranirie na imwe kwa imwe kwiriria muthuri niwe ngwambiriria nawe ta twire ritwa riaku na njira nguhi twire atiriri mbeca njeru ni ucionete njitagwo William Mugo wa Ng'ang'a mbeca njeru ni cionete na mbeca icio ti njuru guku gutire kindu ingehithira tondu macani maria ni maga mathia macokete na thi koguo gutire kindu ndenda ingeko ndehithiire ni tondu andu aria twathurire nio makorwo acio nio mangikorwo mehithiire mbia tondu nio makoragwo na utongo ucio wa macani tondu murimi guku gikwira gutire kindu arona no mbu aroiga na nä tå kwenda tå rie thirikari ingä rä å horo wa macani tondå angä korwo gå ti tå ragå ra 150 na macani marä a tå rarä gå kiro ĩmwe nĩ ciringi 20 ngwä ciria må thĩni no Ngai å kå må iguä ra tha Jogu wa Njoroge reke twaranirie na mbeũ njithi na ũtũigue ũmwe ũkakuhĩrĩria haha mũthuri ũngĩ no twĩre wenda kũrora ndĩrona wĩhumbĩte kĩnjeci gĩ kibikibi wĩ mũtwarithia wa nduthi na hihi economy mũramĩigua atĩa na kũu mbeca ciĩkuo economy reke njuge mbeca citwagĩire mũno mbeũ njithi ta rĩu mbeca icio njerũ ciauma reke tuge mbeũ njithi tũrĩ ahũtu akorwo gatuthi nĩ gakwandĩkwo mũtu gwaku agũraga nĩ 50 twara gwaku ciringi 80 ũkũrĩa kĩ akorwo nĩ ciringi tũrenderio gĩathĩ tũragũra ngwacĩ igana uguo andu maroka na mbeca ri kuri maratumira mbeca iria nguru na riu ni hinge akorwo ina iria nguru riu ndingihuthika riu turoria atiriri kuri tariu ndigirigairwo macani maria ingigairwo ri ni 30 ingika ate na 30 na turoria atiriri mbeca ciaga ri tugwika atia andu athuri turi ahotu muno aya reke tuigue muthuri ungi tuwe maoni maigana ona uhoro wigie mbeca njeru na nguru hau atia uhoro wa mbeca ici nie njitagwo ithe wa Maina kana thu wa Maina na guku gwitu nikuo gwitagwo Gitiri thina uria twina guo ri ni wa mbeca ici tureo njeru na nguru mbeca nguru tutikoragwo mbeca njeru tuti na bata nacio tondu mbeca icio na icio nguru ri itiatuteithia gitumine giki macani maitu twarihwo na mbeca itari na kiene hindu eke twarihwo na 57 47 riu turoretio uguo tukagithio mbeca madirector maria makoragwo meho maria makoragwo matutongoretie mathondekie ate marithuragwo na share nyamunguo share nguo itangiteithia mundu share icio ri mathia makagura cia andu magura cia andu ri iyo mundu okwo ni mundu munini tani ri ndangihota kurugama hau gitiri kiu ahota gutongoria andu bururi tondu
tondu ni ciana citũ ngai matũraga o moete mbeca ciothe na magage thikũ ciao mĩciĩ-inĩ. Ndĩrona mũthuri ũngĩ ũrahĩa akuhĩrĩria na atumia ndiramenya anga maiguire ũhoro wa mbeca mauga mbeca nĩ cia thuri. Ta twĩre ciugo igĩrĩ ciĩgiĩ mbeca. Ndĩrahĩa na ndirahĩa nĩ kwenda, ndĩrahĩa nĩ thĩna. Mbeca nĩ matũrerwo kwĩ mbeca njerũ, niĩ ndĩraigua na andũ tondũ kĩrĩa ndanyita ũguo kĩroka gĩthiĩte ngatigwo ta ndetema. Ndĩraumĩra tara tondũ ndĩrona ngiri ngĩkinya harĩa kana ndakane ngiri ũgagoka na mũtu na cukari kuica iyo. Nĩ ndĩragĩciona mbica-inĩ no nĩ rĩtwa. Rĩu muthuri ũngĩ nawe ta tũhe ciugo igĩrĩ ndona nĩ wakinya na nĩ ũrauga kwĩna mbeca njerũ kwĩna mbeca ngũrũ. Nĩ ũrona ta cihutĩtie economy ya Kenya hihi na njĩra ĩrĩkũ kũigua atĩ kwĩna andũ mehithĩire mbeca no kũrora harĩa? Mbeca andũ no mehithĩire tondũ ona rĩu mbeca itirĩ iragia kũingĩha, twaciragia nĩ ikũingĩha ona wĩra ũrutĩke. Tau nĩ ndĩ karori gakwa na gatindaga gakomete tondũ ndeciragia nĩ nguona wĩra wa mahiga, rĩu nĩ kagire biũ o ũrĩa gwakĩa kũrathiĩ na mbere na mathĩna. Tũgakĩũria kaĩ mbeca ici cia macani cigĩthiaga kũ? Tũgakĩũria atĩ rĩrĩa mendirie macani maitũ handũ ha gũkĩmendia rĩ, kaba mangĩakĩmaigire magakĩmendia rĩrĩa kwagĩa thoko tondũ matingĩkĩbutha. Na rĩu nĩ ngũkĩũria thirikari ĩgatũtetera na maũndũ macio. Ũngĩkorwo nĩ KTDA ĩkĩremetwo nĩ wĩra no mongerere rũhonge rũngĩ nĩgetha kũgĩage na competition ya macani. Rĩu nĩgetha kinya mwananchi wa kawaida atige kũhinyĩrĩrĩka tondũ Wanjikũ ndarĩ harĩa arorete. Rĩu tũrakĩũria ona mũnene wa kaunti gabana witũ no agerie gũtũtetera nĩgetha angĩtũtetera no tũgerie onokorwo nĩ macani maitũ makĩendagio na mĩkohoro gũkĩra gũgĩtũraga kũrĩa tondũ no thengio mũno. Thengiũ mũno. Njogu wa Njoroge ngwĩciria ũngĩthikĩrĩria mateta ma aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gĩtiri mwena wa Mũkũrwe Gatanga maroiga gĩkũrũ kĩega no irigũ, kuona atĩ matirakũrana na mbeca njerũ kana ngũrũ tondũ maroiga ona gũkĩra ũguo na mbeca njerũ kana ngũrũ o gũtirĩ kĩndũ mehithĩire, matirĩ mũthithũ, nĩ gũkorwo mũnyiginyigi wa itũra rĩrĩ ũrĩa nĩ ũrĩmi wa macani nĩ ũhotomete na njĩra nene, kuona bonathi ĩrarĩhirwo na ta rũhiũ rũtuĩku kana mbeca cia igoto. Ngĩcokia mwaro mwena-inĩ waku Njogu wa Njoroge handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma gũkũ Gĩtiri Gatanga kaunti ya Mũrang'a ngiuga wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Wambui ũtanathiĩ ndiũ kana nĩ ũranjigua tondũ eka ũndũ ngwendaga. Nĩ ndĩrakũigua. Nĩkĩ assistant chief oiga nĩ ũndũ wa bara? Assistant chief wa gũkũ kĩrĩa gĩathiĩ na mbere bwana Njogu wa Njoroge atũkora tũkĩaranĩria na aikari a itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa programu itũ kana tabarĩra itũ ya kĩroko ĩrĩa twĩkaga yarĩ kĩratha, na rĩrĩa atũkora gũkũ oka ambĩrĩria kũhũra mbica na mũno niĩ specific ndacoka ndona nĩ ateng'erania na mũhũri mbica witũ Alfred Maina na ambĩrĩria kũmũhũra mbica, na nĩguo ndamũkora harĩa oima ndamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũtũhũre mbica, anjĩra we nĩwe assistant chief na nĩkĩo aratũhũra mbica. Ndamwĩra ĩhĩ gũkorwo assistant chief ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩteng'erania na ithuĩ na mbica tondũ ũngĩoka ũtũrie akĩrehe thĩna mũno no iga atĩ nginya nĩ twabunja thimũ yake na agũkĩte na thimũ yake ĩmethũku. Na ndĩrauga ũguo haha na aikari a itũra rĩrĩ makĩiguaga tondũ nĩ ahana tarehe nditi mũno mũno kuga tũtibatiĩ gũkorwo ta Kameme TV tũgĩũka itũra rĩrĩ tũtarĩ na rũtha rwake. Na nĩ ndamũmenyithia ndamwĩra tũthiaga matũra maingĩ na tũgakora macibũ tũkamenyana nao na tũkaranĩria nao na tũkoya mawoni mao na tũtirĩ tuona cibũ ũkũhana tararehe thĩna nĩ gũkorwo nĩ tũcerire itũra tũtaugĩte, nĩ gũkorwo ndĩreciria Njogu wa Njoroge bũrũri ũyũ nĩ kũndũ gũkoragwo na freedom ya gũthiĩ harĩa ũkwenda ũgeka ũrĩa ũreka as long as ũreka ũndũ ũcio na njĩra ya kĩhoto. Noguo nĩguo tweka na njĩra ya kĩhoto no nĩ akĩhana ta tũrehera nditimũrano. Tũkiuge atĩa Njogu? Nyitĩrĩra oro ũguo au hatigagũthumbũre, no nginya tũrute wĩra. Gwĩ kũndũ kũrĩa kĩwatho gũkoragwo restricted ta thingira wa iregi na ndigwĩciria Gĩtira nĩ thingira wa iregi, kũu ona nĩ gũka tũgũka personally nĩgetha tũtindĩke ndete ona tũteithie aikari tũgire service ya kũrĩ andũ nĩyo tũrĩrũmagĩrĩra. Ndũgakue ngoro kĩrĩa Wambui witũ, nyitĩrĩra hau na wona kũndũ kũngĩ ũkuoya mbica ingĩ nyingĩ oye nyingĩ biũ. Thank you. Ndĩrona mathaa nĩ matũhanyũkirie makĩria na gwete nĩ ndĩrarora ngona arĩmi a macani magĩkaya na gũtirĩ ũndũ mwega tondũ nĩ ndĩkĩtie kwaranĩria na KTDA na nĩ maroiga mũthenya ũrĩa ngũmanengera no mende kũrehe directors ao nĩgetha na mũthenya ũcio tũgakorwo kũndũ guothe kwa macani mũgakorwo mũkĩaria na directors directly. Ndiĩ Njogu wa Njoroge no kũiga ngaiga directors na inyuĩ arĩmi a macani mwarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ macani manyu tondũ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩnenehire makĩria.
Tuma nako. Tuma kwa macani. Tuma kwa macani na kahua. Uchumi o mundu wothe arona TV akoiga riu ni gwathukire uchumi uyu ri. Kwina mwihoko. Undu uria wa mane ati kwina mwihoko. No tariu andu acio aingi a macani na kahua ri thina ni broker. Tondu gutiri hindi ungikuria mbembe ciaku icoka ituike ndungitwarira kwa national cereals ati no cioirwo ni broker nigetha itwarwo uguo ni kuga murimi ni ahinyiririkaga o haria twageire na brokers cia macani ati no moyaga macani maya kana kahua gaka magathi kwendia auction-ini ri neho murimi ageire mbeca korwo no kugi undu nie ndarima macani he mundu agweta uhoro wa gukohora nie ndarima macani ngamendia handu ha kwenderio ni mundu ati no muhaka riu magerere njire no matwaro agaku ni ukoroni uria riu ri ciringi kibao kilo ri ona no ngirima macani githe tikiorona makimunyo koguo thirikari yagirirwo tu irore watho wa kuga atiriri tutikwenda handu mundu ati angirima kindu ndangihota kwenderia warera nguku twara thoko warima matumbi twara thoko warima kahua twara thoko no hatigakorwo hena mundu ati aroka between uyu riu tureta broker ucio niguo thina tucoke twike economic stimulus tondu nima wathi kuria macinani gutire na mbeca wathi kuria andu aya na no aigua magikwira nie no mbeca ndiraigua ikihituka ciroka yaingira igathie atumana cukari na macani iyo ngiri ne umumu iyo ngiri ne yathie uguo tondu riu ikinyite igana ria 50 ri tigukiuga mundu uria uheagwo 300 muthenya no cia kuria tu ndari undu ungiangika riu ri andu acio ni magirirwo kurorwo na njira nene tariu ni ndironire barari igiakwo ri he hindi ndakwirite uhoro wa andu gwaka na moko barabara kurehwo macini no haria hangihota gukorogeka na moko ri hangiandikwa andu aigana ona ri ndio marihwo matano ngiri ni cia security itura riu no atiga wateithia andu haha hangi agoro ni maundu ma irrigation ni maikirio mbeca agoro ni kuria high economic areas kundu kuria mbeca iramuvu narua ni itwarwo kundu kuriku kou na ngoro ni irio twatua kurima ri to muhaka turime irio cia mieri 8 guke irio cia mieri 3 guke irio cia mieri 2 nigetha riu muira tuhute ri ici ngigeka igakorwo ciakura that way ri mihuko ya andu ni gutigwo na kanyamu na riu tucoke turore na aya makombithagia ri uguo tugire applications ni irorwo kana no cingire thiine wa mawatho maria meho already ma capping nigetha matige gukombithia mbeca ici na rate nene na yo bengi iro atiriri riu ni turamureheire mbeca ni iroimire kuria irahithitwo riu mwe nacio riu nengerai andu Zach, thank you very much. Asante. God bless you so much. Leo tore ndakwirire ni turigwitaga kaingi maundu ma mathabu na ma mbeca tigaciike beti tugutarana itigikoragwo cire nyingi hau niho tucithagiria ngithie mwana uria ungi ni ndirona ngatha ya kuria kaunti ya Nyandarua ire tarifara ndirona Wangeci wa Kariuki anyite arugamite wega biu no maregia bara nigetha aturorere social media na wikarite ati